Kaingĩ rĩrĩa mũtumia wandĩkĩtwo wĩra auma rũtha rũrĩa aheagwo agĩa mwana, nĩ agĩaga na kahinda karitũ gũthiĩ na mbere na kuongithia mwana ũyũ acokereria wĩra-ini. Mamwe ma marĩa mageragĩra marĩ wĩra-ini nĩ kwaga handũ mangĩongithĩria ciana, kũnyũrũrio, kũigwo keheri-ini, gũikio ciugo cia kũmatura namwe magacũngĩrĩrio gũbutwo kana kũrũgamio wĩra. Kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arimu atumia nĩ kĩgeretie gwetha kĩhonia harĩ ũndũ ũyũ, na matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩo Benta Opande, makahoya thirikari ĩteithĩrĩrie gwaka narĩ handũ harĩa atumia arimu mariongithagiria macoka wĩra-ini. Mũikarĩri gĩtĩ wa KEWOTA-kuuga Muthoni nĩ anyitĩte Opande mbaru akiuga ti kĩhoto aruti wĩra atumia gũthutũkanio nĩ ũndũ nĩ marongithia. Itoceterwe centers cia ekuru gwita kuongithia twana within the school compound. A lot of child syndicate twana kuiwa, twana kwa mistreated, itobonete ge social media bakia mistreated kana kanini kameri ethatu gakiurwa. Muthoni akĩgweta mamwe ma marĩa ciana ici cia tukenge ihetũkagĩra rĩrĩa matarakinyĩrwo nĩ iria rĩa nyondo, nĩ ahoete mbunge ĩhetũkie rĩendekithia rĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ rĩa gwĩtĩkĩria atumia kuongithia ciana ciao marĩ wĩra-ini. Parliament nĩ passire sheria ya kuuga every institution ithire na a breastfeeding station. President no tuna settle to that bill agetĩkĩria tukaethira twina breastfeeding stations batu twagwirwo muno. Mũigi kĩgĩna wa KEWOTA Jacinta Ndegwa nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ hinya akiuga aige aarimu aya maikaraga haraihu na harĩa mararuta wĩra, akiuga kũndũ gwa kuongithanĩria gwathondekwo, atumia nĩ mekũhota kũruta wĩra mwega nĩamu hakiri ciao cirĩ hamwe na matigũkorwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa mĩrimũ ya nyondo nĩ gũikara na iria kwa ihinda iraya. Troya data nĩgetha tũgatwarĩra TSC iria ingĩ tũgatwarĩra president tondũ ithuĩ tũgũkĩhota gũkinya kuo. Tuthiĩ tukamwĩra rĩrĩa areka his appointments akamenya nginya thĩinĩ wa teaching fraternity he can also qualify some of them na mahe ambassadors kana PS kana whatever. Muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũkorwo kayũ ka atumia arimu nĩguo makamũkĩra mathĩna mao na nĩ matanyĩte kũgĩa na memba aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.